Atho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu nĩ aremwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake thutha wa Samido kũmũhe kĩheo kĩa mwanya mũno. Rĩrĩa Karen Nyamu auma ndege-inĩ agĩthiĩ nja wa bũrũri nĩ onania kĩheo kĩa mwanya mũno kĩrĩa Samido wake agĩkorwo akĩmũhe, akiuga agũkorwo agĩkĩra kĩheo kĩu nĩguo aigue arĩ hamwe na mwendwa wake nginyagia rĩrĩa agagĩkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria moko-inĩ ma Samido. Karen onania kĩratu gĩkĩ ekĩrĩte nĩ kĩa designer mũthemba wa Nike, akiuga if you will be away for a little while wear something he got you LOL. It seems Karen Nyamu ũrĩa ũrĩ bũrũri wa Nigeria on official duty nĩ aramiss mwendwa wake Samido mũno, no to mwendwa wake aramiss tondũ nĩ akorwo agĩkĩra mbica cia twana twake akĩonania ũrĩa aramiss twana twake na Samido. Make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.